Ihinda rĩa thikũ 60 iria thirikari irutĩte kwandĩkithia ndũmĩrĩri cia atwarithia othe a nduthi bũrũri-inĩ kũgerera rũhonge rwa kũramata ũkuui na ũbacĩrĩri barabara-inĩ NTSA rĩmũrĩkĩtwo na maitho merĩ na mwĩhoko wa kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa ũkuui wa nduthi bũrũri-inĩ. Atwarithia a nduthi matũũra-inĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa kwĩyandĩkithia, no na kambĩini ĩno ĩkĩhũragĩrwo ndebe kumwo nĩ gũkoretwo na wĩra mũritũ kũiguithia atwarithia meyumĩrie kwĩyandĩkithia amu thutha wa ihinda rĩa thikũ 6 kũinĩkĩrĩra mũndũ wothe ũtakwandĩkithio ndakũgĩa na wĩyathi wa gũkua na nduthi yake na gũkorwo akĩhĩtana nake ta thũ ya rũhonge rũrũ. Tondũ kwĩ mwĩkũĩrwo aliuka o sector-inĩ ĩno itũ ya nduthi na oke neyandĩkithie no mũndũ ũcio ndarĩ wa stage ta ĩno tũkuagĩra. Rĩu mũndũ ũcio nĩ egũka eyandĩkithie no mũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ atuĩka wa gũkinyithio na kũrĩa amenyeke kana nĩ wa gĩkundi gĩkĩ kana ti wa gĩkundi gĩkĩ. Tondũ industry ya nduthi ĩkoragwo ĩkombainĩte andũ mĩthemba yothe, mũndũ wathomire, mũndũ atathomire, mũndũ ena mbia na angĩ matirĩ na mbia, na ithuothe twacokanĩrĩra twaruta wĩra ũcio ũgunaga mũndũ o kĩvyake. Mũira mwaka wa 2022 woinĩkĩrĩre ũgarũrũku mũnene nĩ wĩgĩirwo kũhutia rũhonge rwa nduthi na kumana na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo kũrĩ na ũhotekeku wa andũ aingĩ gwĩtũma biacara-inĩ ĩno, na ihinda-inĩ rĩu kũrĩ na gĩkundi kĩnene kĩa atwarithia makurwo nĩ mawĩra makĩria arĩa mang'athĩirie mũtaratara ũyũ wa kwĩyandĩkithia wĩhokeku wongerereke rũhonge-inĩ rũrũ na ona ũrũngĩrĩru wa mĩtugo na mĩgendere wĩkĩrĩrwo. Bikibiki niko na registration ĩna kanyamu maraka ga kuonania bikibiki nĩ ya gũkua nĩ ya transport na mo customers arĩa marakuona nĩ bikibiki makamenya atĩrĩrĩ nethe mask we ũka nĩ yakũĩ kana kĩrĩa yakwa nĩ bikibiki ĩna your name nĩ njĩkĩra kabandĩko ka rĩtwa rĩaku we mũkuani. Kũringana na atwarithia a nduthi arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia marauga kũrĩ na nyota mũnene wa kuona rũhonge rũrũ rũgĩkũra na hinya mwerũ, kuona gĩcunjĩ 10% kĩa atwarithia nĩo mathũkagĩra rũhonge rũrũ rĩtwa. Riboti ya borithi ĩkĩonania gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa atwarithia makoragwo na wendi wa kũrũmĩrĩra mawatho, ona gũtuĩka hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 50% kĩao gĩtirĩ marũa ma kũmetĩkĩria gũkorwo marĩ barabara-inĩ. Nĩ twahakirwo gĩko, ũngĩenda kũmenya mũndũ wothe kĩũmbani atuĩkaga nduthi-inĩ, ũngĩenda kũmenya mũndũ wothe ekaga maũndũ marĩa mangĩ moru mothe akoragwo thĩinĩ wa nduthi, no gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ega batiagaga agũrũki, na agũrũki nĩmo maratuĩka magũtũthũkĩria rĩtwa tũgetagwo tũmũndũ tũrĩa twa nduthi. Nĩ ku assist anake mũno magĩe driving license ũrĩa tũrona na gũkũ rĩu kuroka gwoko ũndũ ũcio gatuĩka nĩ mathomithio na rĩngĩ license nĩ maga magatuĩka nĩ maga kũheo those kĩra licenses. No rĩu tũrahope registration ĩno ĩrathiĩ na mbere, thirikari nĩ gũtuĩka ya kũmane. Rĩu thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana wa kwĩtana atwarithia othe arĩa makung'athĩria mĩhang'o ĩno na arĩ ta njĩra ya kũrũnga mĩgendere yao. Gũtirĩ mũtwarithia ũgetĩkĩrio gũkorwo arĩ na wĩyathi wa gũkua mũthii atarĩ mwandĩkithie thutha wa ihinda rĩa thikũ 60 iria irutĩtwo kũinĩkĩrĩra. No ĩko tũgwĩka tũteithie mũndũ ũrĩa ethĩ kana tũrete ũiguano thĩinĩ wa industry ya bodaboda. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na nĩ ũgũteithia na nĩ ũkũbota kũruta element kana andũ arĩa manakorwo mĩkora thĩinĩ wa nduthi. Nĩ kũnindi thirikari ĩikare thĩ ĩcirie ũndũ ũcio wega ĩtarĩ na ihenya na ĩtekũharacia andũ ma bodaboda tondũ ndonire mũthenya ũngĩ nĩguo gĩcirie maũndũ macio ikarenda na andũ a bodaboda marie kĩndũ kĩmwe nĩkĩo mathondeke mũtaratara mwega. Bũrũri wa Kenya ũkuĩte nduthi itanyihĩire 1.5 na o mũthenya hakuhĩ o ndereba wa nduthi ndagagũkua mũthii na arĩ ũmwe. Ũũ nĩ kuga nĩ rũhonge rũrĩa thirikari ĩtangĩhũthĩrĩria bata waruo harĩ gũthukĩra ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.